Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkuharĩirie inoro thaa ithatu. Thirikari kũmũkania igũrũ rĩgiĩ gĩcanjama kĩrĩa gĩthiũrũrũkĩirie thũgũrĩ ya maguta ma bilioni 17. All of us must work together in concert so that we protect our environment by doing the necessary, planting trees, preserving our wetlands, making sure that all water towers are protected. Thirikari kwambĩrĩria mũtaratara wa kũgitĩra matombo ya mothe bũrũri-inĩ. Mũingĩ na atongoria kũnyitanĩra gũkinyanĩria mothe wa ũhandi wa mĩtĩ bũrũri-inĩ. Na Odinga kũria thirikari yethe njĩra ingĩ cia gwetha mbeca matekũhinyĩrĩria Kenya. Mothe mwerereri uma mothe wa uhandi wa mĩtĩ guothe bũrũri-inĩ tũgakĩhoka o harĩa hothe ũrĩ nĩ ũnyitire itemi. Ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ceceni ya Inoro TV. Na ũmũthĩ arĩ mũthenya wa mwambĩrĩrio mohoro-inĩ maitũ o ta mũtugo tũrĩ na tabarĩra ya itugĩ. Ũmũthĩ tukĩaranĩria na Regina Wanderi ũrĩa nĩ mũtarani mũno akĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ gũtara mwana wa kairĩtu. Metha-inĩ ya ũtaũri na njĩra ya ciĩko twĩna Stanley Kenyanjui. Niĩ na niĩ ngĩkwamũkĩra mĩtambo-inĩ njĩtagwo Gathoni wa Njihia, na ririkana no waranĩrie na ithuĩ kũgerera Facebook ya Inoro TV ona kana Gathoni wa Njihia. Tũhe mawoni maku megiĩ mũthenya waku ũrĩa watinda o na hamwe na riboti itiganĩte iria tũkũharĩrĩirie. Na tũkĩambĩrĩria mohoro maitũ, rũhonge rwa ũrũgamĩrĩri wa icukĩro cia meri bũrũri-inĩ KPA nĩ rũreganĩte na ũhoro wa atĩ meri ya maguta ĩrĩa ĩtumũrĩte ngucanio yarehetwo nĩ mwonjoria Angeri Njoroge, makiuga rekondi ciao cionanĩtie mũrigo ũyũ warĩ wa kambuni ya Galana Energies Limited, na atĩ ona mũthemba wa maguta na mũigana ũrĩa ũkoretwo ũkĩrwo warĩ meri-inĩ ĩno tiguo kũrĩ. Maya mokĩte rĩrĩ nake minista wa hinya wa kũhũthĩra Davis Chirchir augĩte maguta maya marĩ ma kambuni ya Galana, akĩongerera atĩ nĩ athiĩte wabici yake kuga maguta maya nĩ make, no akauga nĩ mekũrũmĩrĩra itua rĩa igoti nĩguo kũmenya ũma wa ũhoro ũyũ. Wangui wa Mwangi nĩ wararũmanĩrĩra na riboti ĩno. Ngucanio ya thũgũrĩ ya maguta ĩrĩa ĩgiritanĩtie mwonjoria Angeri Njoroge ũrĩa ũratuĩka ndaramenyeka kũrĩa arĩ nĩyoete mwerekera mwerũ thutha wa rũhonge rwa ũrũgamĩrĩri wa icukĩro cia meri kuga kũringana na rekondi ciao mũrigo ũyũ warehetwo nĩ kambuni ya Galana Energies. Masuala ya sisi kwa kama KPA hatuna stakabadhi zozote ya kuonyesha kwamba alikuwa ameleta mzigo kama huu. Ndũmĩrĩri-inĩ yao maugĩte ũhoro ũrĩa ũkoretwo ũgĩtambio igũrũ rĩa mũrigo ũyũ kũrĩ na maũndũ kĩheri mataratwarana na rekondi iria marĩ nacio igũrũ rĩa meri ĩno ya MT Haigui. Wa mbere maugĩte atĩ meri ĩno yakuĩte maguta tani 93,460 mũgarũ na ũrĩa kũratuĩka ciarĩ tani 100,000 na atĩ tani 49,000 nĩcio ciarĩ ciũke Kenya tu, namo macio mangĩ marĩ mathiĩ mabũrũri-inĩ tũrigainie ma Uganda, South Sudan na DRC. Ndeto ingĩ morotete itaratwarana na rekondi ciao nĩ rĩrĩa meri ĩno yaumire Saudi Arabia, makiuga kũratuĩka yaumĩte tarĩki 9 mweri wa 10, noguo gũtirĩ na ũhotekeku atĩ nĩ ĩngĩahotete gũkinya Mombatha thikũ ithatũ thutha ũcio kũrĩ tarĩki 11. Loading date indicated as 9th October 2023, which contradicts the ship's actual loading date between 26th and 28th September 2023. No mareganĩte na ũhoro atĩ meri ĩno yakuĩte maguta mũthemba wa dithero ta ũrĩa kũrerwo makiuga marĩ gas oil. Bill of lading imesainiwa na shipper, huwa ni yeye. Carrier ni yeye. Sasa you can understand things that cannot add up. Mũrũgamo wa KPA nĩ ũhandĩtwo nĩ mũgambo wa minister wa hinya ũrĩa tũhũthagĩra Davis Chirchir, akiuga maguta macio marehetwo nĩ kambuni ya Galana, no agetĩkĩra atĩ nĩ yamũkĩrĩte mateta ma Ann. Lady call Ann came to my office, ameenda huko kwa port akasema meli ni yake. Hiyo meli ilifika kitambo, brought in by a company called Galana, and it has been discharged. So we will work to cooperate tujue ukweli iko wapi. So but the case is in court at the moment. Ũhoro ũyũ ũkĩte rĩrĩ wakiri wa Ann Cliff Ombeta atetetie kwaga gwake, akiuga rĩa mũthia onirwo akiuma kwandĩkithia ndũmĩrĩri wabici-inĩ nene cia rũhonge rwa DCI. Ngĩribotera Inoro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.
Na riu tukomenyithie ciĩgiĩ mihango ya uhandi wa miti. Thirikari iri mubango-ini wa kwiyukia na kuramata itombo ya 10,000 iria iri bururi-ini. Akiaria hindi ya mihango ya uhandi wa miti itombo-ini ria Kiu Kibwezi kaunti-ini ya Makueni, President William Ruto augite gucokia riri wa matombo ya bururi-ini ni guguteithiriria hari umenyereri wa ihumo cia njui. Wangari Maria wa Muigana ari na riboti ino. Gicigo giki gigitwo Makindu ni kumana na wingi wa miti ya Makindu iria yahumbite riri tombo ya riri ria Kiu riria riri Kibwezi kaunti-ini ya Makueni. No utemi wa miti utari kihariro na ucenjia wa riera ugicambicura riri uyu, undu uri utumite President William Ruto atongorie muingi na atongoria angi mihango-ini ya kuhanda miti mwena uyu gucokia riri wa itombo ya riri bururi urakinyaniria muthe wa uhandi wa miti. Tumekata miti, tumeenda tukaishi wetland, tukaenda tukaweka kilimo mahali ambapo haifai, na ndio sababu hiyo tuko na matatizo makubwa, hata yanatuletea matatizo ya kuwa na chakula. President Ruto augite itombo ya riri ni rimwe ria matombo ya 10,000 bururi-ini maria thirikari iri mubango-ini wa kugitira na kuramata. Tuweke fence katika hii sehemu yote baada ya sisi kuifanyia gazettement, ili kusitokee tena encroachment katika hiyo sehemu. Augite family iria ikoretwo igikara itombo ya iniriri ni iguthamirio kundu kungi. Watu tena waziende huko kufanya kilimo ama waende kufanya kazi nyingine. Pia katika ile regeneration itakuwa rahisi if we can fence this water wetland and water tower. Igongona-ini riri ria kibururi ria gukinyaniria thiguku ya uhandi wa miti, utaramu wa kiriu ni uhimbiirio ari ni hamwe na ndege no muthemba wa drone iria ni ya kuhurunja mbegu mitito-ini kuria gutangitonyeka. This assignment of planting trees across Kenya is not about age, it's not about religion, it's not about party, it's not about the area you come from. It is about us as a nation and our future and the future of our environment and the future of our food security. Mambo yenu ni ngapi? Water, maji na kewo. Sasa mwenye funguo ya hiyo mambo yenu matatu ni huyu Musumbe. Sasa nyinyi mkijipanga kule msituni mtasaidika namna gani? Na mimi nasema kwamba hawa watoto ndio sana watafaidika kwa hii miti ambayo tumepanda. Na tunasema kwamba hatupandi tu miti bali tunakuza miti. Na no njire andu moimire mahande miti matige kuira onage kanini no gakateithia njiarwa no turatigira njiarwa citu tondu ihinda ni riri kinya twehere thino tutigire njiarwa citu riu ni ikonaga kindu iriganaga. Thirikari irongoreirie gucokia gicunji kia 30% kia mititu bururi-ini. Itanya ria bururi ria gukorwo uhandite miti bilioni 15 gwikinya mwaka wa 2032 rigukinyanira muingi wothe wa bururi kanini na kanene we nanie twaiukia ritana riri ria kuhanda miti na kumiramata. Girifotera Inoro TV de kaunti-ini ya Makueni, Kibwezi ya ithwiro, Geto Wangari Maria wa Muigana. Thegio Wangari ni uturugamiriire wega kumwena wa Kibwezi. Tukithie na mbere naguo muingi atongoria ona ikundi itiganite inyitete itemi nene mihango-ini ya uhandi wa miti guothe bururi-ini itanyari kuiga bururi haraya na maruru ma ucenjia wa riera. Victor Kinuthia ni aratutariria uria mihango eno yatinda matura-ini ngurani. Kaunti-ini ya Murang'a mihango eno etabanĩirio itura-ini ria Karie wadi-ini ya Birikiharo igitongorio ni Minister wa Thothaitĩ Simon Cherugui, mwandiki mukaru ministry-ini ya wenji wa mahiga ma goro Elijah Mwangi na munini wa Governor Stephen Munania. Among the counties, 47 counties in Kenya, Murang'a is among the top counties in terms of forest and tree cover. It is rainy season. The trees that we have planted here, by God's grace, even if we shall not come here to water them, within the next few months, we shall find them growing. This agenda of climate change and the issues of environment
They are one of the most important issues in the country today. Kaunti-inĩ ya Kirinyaga, gavana ni wa igũrũ atongoretie mĩhang'o ĩno ndemu-inĩ ya Thiba. Minista wa mĩgũnda Alice Wahome akĩnyita itemi rĩrĩ kaunti-inĩ ya Nyeri mũtitũ-inĩ wa Gathiro marĩ hamwe na gavana Mutahi Kahiga. Tukirikia tameno yakwa turenda gukorwo tuhandite miti milioni 6. Umuthi haha Thiba Dam ni twahanda miti ngiri 19. Haria tuthiite twaga kuruta wira na ihenya wa gucokia miti. One tree takes 10 years. Majority trees will take 10 to 15 years to mature. I think up to 20 years. Na ningwenda kuria mundu wothe uri county ya Nyeri. Mundu ndakauga ikaraga tauni hau nja haku no uhande kamuti. Thiini wa kona ciothe cia bururi mathukuru na kuria kungi. Wahome acokire gutuikania kaunti-inĩ ya Laikipia itura-inĩ rĩa Limunga mũtitũ-inĩ wa Rumuruti makinyitanĩra na gavana Joshua Irungu na mũmbunge wa Laikipia ithũĩro wa Shira Karani. Tukuze miti, si kupanda, kwa sababu leo tunaweza kupanda miti, kesho buzi ndio hiyo. Kwa hivyo kama tungekuwa na hii miti hatungekuwa tunakosa mvua, na ni aibu sana watu wetu wa Laikipia West wakiwa wanaketi kuomba chakula kwa sababu ya ukosefu wa mvua. Kaunti-inĩ ya Kiambu mĩhang'o ĩno ĩtabanĩtio marĩ na itanya rĩa kũnina njũkanĩrĩrio gatagatĩ ka nyamũ cia gĩthaka na mũingĩ, kuria naruo ruhonge rwa HF Group rukinyanĩirie mũthĩ ũyũ rũgĩtongorio nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa ruhonge rũrũ Robert Kĩbara. Nĩ kũhinyĩrĩrĩka kũngĩkorwo gũtarĩ na mĩtĩ, no cio ũngĩkorwo ũrĩ gwati mũnene kũrĩ bũrũri wa Kenya, tondũ nĩ muonaga ũgendi nĩ ũkoragwo gĩtũrehera mbeca nyingĩ no improve our economy. This green holiday, or what we are calling now the National Tree Planting Holiday, is very important for HF Group because it gives us an opportunity to stop everything that we are doing and live up to one of the main promises that we have given out there, that we are going to become a responsible company, that we are a responsible company, we are a company that espouses sustainability. Kũringana na Minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kindiki Kithure, tarĩki 13 wa 11 horo mwaka ũrĩkoragwo ũrĩ mũthĩ wa kũhanda mĩtĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Serikali imetangaza likizo, na sio likizo ya kuvinjari, sio likizo ya kufurahia, ni likizo ya wananchi wote wa Jamhuri ya Kenya kujihusisha katika upanzi na utunzaji wa miti ili tuokoe nchi yetu isikuwe jangwa na nchi yetu isiwe inapata ukame ama mafuriko mara kwa mara. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Turia ici ciĩgiĩ ũhandi wa mĩtĩ bũrũri ũgĩkinyanĩria mũthenya wa ũhandi wa mĩtĩ kũrĩ ikundi itiganĩte inyitĩte itemi mĩhang'o-inĩ ĩno itanya-inĩ rĩa kũgacĩrithia marĩa matũrigicĩirie mũingĩ kuma ituri itiganĩte ũkinyanĩirie rĩtana rĩrĩ na njĩra ngũrani. Itũra-inĩ rĩa Mtangawanda kaunti-inĩ ya Lamu, atumia matitigĩtwo na thutha na merutanĩirie ũhandi-inĩ wa mĩtĩ ya mwanya ĩrĩa ĩkũraga iria-inĩ rĩa Ũhĩndĩ. Maina wa Macharia nĩ acerete Lamu na agatũharĩria riboti ĩno. Kaunti ya Lamu ikoragwo irigicĩirio nĩ iria rĩa Ũhĩndĩ. Matũra maingĩ makoragwo mathiũrũrũkĩirio nĩ iria na umithio wa aingĩ umaga o iria-inĩ. Thaa 11 cia rũcinĩ tunyitĩte thabarĩ ya ndagĩka 40 tukĩhũthĩra gatarũ nĩguo gũcemania na gĩkundi kĩmwe kĩa atumia arĩa matuĩte rĩera rĩa Lamu no nginya rĩkorwo rĩrĩ rĩega nĩ ũndũ maũndũ ta ũrĩmi wa mahiũ na mĩgũnda nĩ ũngĩmateithagia. Rĩrĩ nĩ itũra rĩa Mtangawanda. Tugacemania na atumia hũgũrũrũ-inĩ cia iria rĩa Ũhĩndĩ makĩgetha mbegũ cia mũtĩ ũrĩa ũrĩ ũguni mũno gũkũ gĩcũa-inĩ, mũtĩ wa mkoko kana kimonimoni mangrove tree. Mkoko una percentage kubwa ya kusafisha mazingira kwa sababu kitu ya kwanza huu mkoko evergreen, hata kikatokea kiangazi aina gani mkoko haukauki, utakuwa ni green. Kwa hivyo hiyo ni ishara kubwa ya kuonyesha mkoko uko na power kubwa ya kutoa ile hewa kaa. Atumia aya maambirie uhandi wa mĩtĩ mũthemba ũyũ mwaka wa 2018 thutha wa hũri biacara gũtema mĩtĩ ĩno kwa ũingĩ na gũtũma rĩera gũcenjia na gĩkĩro kĩa igũrũ mũno gĩcigo-inĩ gĩkĩ, ũndũ ũrĩa ũhatĩrĩirie aingĩ kumana na gwakĩrĩria kwa ng'aragu.
kwamba hii mahali ilikuwa na joto lingi kwa kukatwa hii mikoko, lakini tulipoanza kupanda hii 2018 na paka sahi joto limeanza kupungua kwa sababu hii mikoko inavuta mvua. Utapata kwa wale viumbe vya baharini na zile viumbe ambao vinakaa katika makoko. Makoko ni sehemu ambao wanapata chakula chao. Wanaweza pia kuzalia kule. Samaki wanakuja kuzaa huku, kaa wanaishi hapo ndani. So tukisema kwamba mikoko itakatwa yote na itaondolewa, ni kwamba hizi viumbe zitakuwa hatarini. Hatutakuwa na kaa tena. Atumia aya maratwira ati ona gutuika unduire wao witikiretie o athuri tukuruta wira monire matigwetikira mutito wa magroove oninwo. Mama wa Kiislamu afaa akae nyumbani ashughulikie na watoto wake na bwanake, lakini sisi tuliamua kuingia kwa msitu wa mikoko na jamii ilianza kutuona ni watu wa aina nyingine tofauti, wakaanza kutukejeli kwa nini tusikae majumbani kwetu tukashughulikia wazee na vijana. Kulikuwa na changamoto mitaani hapa na pale, lakini tulipoona kwamba ni faida na kusoma masala ya kufanya mangrove restoration na kuhifadhi mazingira, wengi wakavutiwa na ile. Na niguo matikanine unduire wao, atumia aya riria marahanda miti, athuri ao makoragwo magitega thamaki na indo ingi iria cikaraga rungu rwa miti no, kuona ni ikoragwo na irio cia indo iria cikaraga iria-ini. Ilikuwa kani wengi lakini bei ilikuwa ni ndogo. Sasa hii kani wachache lakini bei iko juu. Shauri soko ziko kila mahala. Kwa hivyo unaweza kwenda pengine ukapata kamoja wa kilo moja ama wa 500 grams ama under chini kabisa. Mara nyingine unaweza kwenda pia usipate, lakini ukibahatika unapata, unafanyia matumizi nyumbani. Na kuona riera riragaruruka ni undu wa andu guthukangia maria maturigicĩirie, riu atumia aya maroria aria maceraga gicua-ini, makiria aria mahuthagira meri na tutaru kwaga guteanga giko iria-ini, amu guku nikuo ciringi yao ihenagiria. Ngemi cia uhandi wa miti ikiuma kirima-ini, ona atumia a Mtangawanda marauga Ngiribotera Inoro TV kuma Mtangawanda kaunti-ini ya Lamu, njitagwo Maina wa Macharia. Tukithia na mbere, President William Ruto ni oretie mabũrũri mathi kũiyũkia ũhũthĩri wa maratathi maria matarathukia maria maturigicĩirie arĩ ta njĩra ĩmwe ya kũmenyerera maria maturigicĩirie. Akiaria arĩ kĩgomano-inĩ gĩa gatatũ gĩa kamĩtĩ ya kĩmabũrũri ĩrĩa yũmbĩtwo gwetha njĩra cia kũnina ũthũkangia ũrĩa ũcũngagĩrĩrio nĩ gĩko kĩa mĩnyore, Ruto augĩte maratathi maya nĩ ũgwati mũnene kũrĩ maria maturigicĩirie na mabatie kũninwo kaimana. Wambui wa Macharia nĩ aratarĩria. Wabici-inĩ cia ũrũmwe wa mabũrũri mũciĩ-inĩ wa Nairobi nĩkuo kĩgomano gĩa gatatũ gĩa kamĩtĩ ya kĩmabũrũri ĩrĩa yũmbĩtwo gwetha njĩra cia kũnina ũthũkangia ũrĩa ũcũngagĩrĩrio nĩ gĩko kĩa mĩnyore gĩtabanĩirio. Akihingũra kĩgomano gĩkĩ, President William Ruto augĩte mabũrũri mabataire gwetha njĩra ingĩ iria ingĩhũthĩka ithenya-inĩ rĩa maratathi ma mĩnyore marĩa matuĩkĩte gĩtango harĩ marĩa maturigicĩirie. One of the biggest threats we have ever faced. To deal with plastic pollution, humanity must change. We must change the way we consume, the way we produce, and how we dispose our waste. This is the reality of our world. Ruto nĩ agathĩrĩirie ikinya rĩrĩa rĩambĩrĩirio gũkũ bũrũri-inĩ rĩa kũnina maratathi ma mĩnyore mwaka-inĩ wa 2017. Augĩte athundũri mabataire kũhũthĩra ũtonga wa kĩmerera ũrĩa ũrĩ gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika na ũrĩa ũngĩhũthĩka gũthondeka indo iria ingĩhũthĩka ithenya-inĩ rĩa plastiki kana maratathi ma mĩnyore. Nobel laureate Wangari Maathai, a daughter of our own soil, taught us the principle of the hummingbird, which is essentially beginning to do the work bit by bit until it is done. Na rĩ mũthenya wa ũhandi wa mĩtĩ bũrũri-inĩ, President nĩ orĩtie arĩa othe mekinyĩtie kĩgomano-inĩ gĩkĩ gũtigĩrĩra nĩ manyita itemi rĩao rĩa kũhanda mũtĩ mbere ya macokereirie mabũrũri-inĩ mao. Before you leave Nairobi, you must plant a tree. And I have issued very firm instructions that nobody leaves the airport until they have planted their tree.
Kigomano giki gitanyitwo gugatirihwo tariki 19 mweri-ini uyu wa 11. Girifo tera Inoro TV ritwa riakwa ni Wambui wa Macharia. Mutongoria wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga oretie thirikari icarie njira ingi cia gwetha mbeca cia uthii wa nambere handu ha kuongerera a Kenya magoti. Odinga augite thirikari ya Kenya Kwanza irathie na mbere guturithia a Kenya kumana na murigo uria iramaigirira ciande riri thogora wa muturire uthiete na mbere kuhatika aingi. Aretie ari kaunti-ini ya Homa Bay hindi ya kuruguria mubango wa wandikithia wa amemba eru a kiama kia ODM. You cannot build a country over taxation of the poor. That's how not to do it. To stimulate a stagnating economy, to stimulate an economy that is under recession, you need to put money in the people's pockets. You need to introduce programs like Kazi Mtaani, Kazi kwa vijana, so that money is put in the pocket of the youth. That way you'll be able to trigger growth. You will stimulate the economy and growth will arise. Mwerareri uthiete na mbere kwirerera mohoro ma Inoro thaa ithatu gukinya hau tukinyite twambe twikirie o hanini no ni turacokereria. Na tugicokereria na tafarira-ini ya ituge turaraniria na Regina wa Derishi ge motaro kuri mwana wa kairetu. $300 million awaits you every month. Take your seat at the gaming table. Join the best dealers in town. Shabiki Casino. Get started. Get winning. Play responsibly. Not recommended for persons under the age of 18. Authorized by BCLB. License number 587. Nili dial star 487 star 3 hash. Nilianza kucheza na 10 bob na nikacheza na 50 bob na nikawa mshindi. Here is your check of 100,000 shillings and uzidi kujipanga na view sasa. You could be our lucky winner of $500,000 on a weekly ama 3 million grand draw. Ukuja hapa hivi tena nikupe mita 3. Utasikiaje? Utasikia mzuri sana. Utasikia fiti kabisa haya. Ukijipanga na view sasa hata wewe utakuwa mshindi. Pange ushinde na view sasa. Sasa kwa thao moja tu unaweza pata third party cover for your private motor vehicle valid for 30 days. Say goodbye to expensive motor vehicle insurance. Pata bima kutoka Direct Line Assurance. Kujisajili bonyeza star 487 hash. Weka namba plate ya gari yako, ID namba yako, email address yako na ulipe thao moja tu. And your digital cover will be sent to you instantly. Collect your sticker at your nearest Total service station. Dial star 487 hash upate third party motor insurance valid for 30 days. Pap, ni thao tu. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu. Horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihiu. Twi haha ni undu waku. Endia itu ni mohigeire wira-ini wao, koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku, ukahuthia wira na ukahonokia mbeca. Wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi. Oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya ogwa kumurango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Wateja hu prefer stock zangu juu ziko tayari kuvaliwa pap lakini vile hii ekonomi imetufinya, ilinibidi kubadilisha sabuni nikatumia ingine rahisi.
Bala, ilibidi nioshe kila kitu mara 2. Sikuwa na otherwise, nikarudia Ariel. Mi hupata clean and fresh results kwa mwosho mmoja tu. Ariel ndio siri yangu. Sasa story yangu iko popular sana. Ariel, usafi bora kwa mwosho mmoja tu. The Humberland Limited nĩ maragwĩta ũnyite itemi harĩ ũrĩmi mwena wa Malindi. Nĩ marĩ na project ĩretwo Zuri Farm ĩrĩa riganĩtie na project ya Galana Kulalu barabara-inĩ ya Salagate Bypass. Magaĩte na acres harĩa ũrenderio kuma thogora wa ciringi 250 ũkĩrĩha cash. No ningĩ no ũrĩhe kahora kahora ũrĩhe ciringi 300. Tũhũrĩre thimũ 0707 177 177. Book your festive holiday Navview Travel. 3 days Masai Mara from 15,000 Kenya shillings. 3 days Amboseli, Samburu, Sava from 30,000 Kenya shillings. Coast Self-Drive from 14,000 Kenya shillings. 5 days Coast SGR from 45,000 shillings. 5 days Coast Flying from 72,000 shillings. 5 days Dubai from 800 USD. 5 days Zanzibar from 940 USD. 5 days Thailand from 1,550 USD. 8 days Singapore and Malaysia from 2,450 USD. Book a group and travel free. Call 0703-254-254 or book online www.viewtravel.com. Grafti ya makandamia inafanyiwa kwa nasari, ama unapanda mti unafanyia washamba. Najifanyia mimi mwenyewe. Mimi hufanya kazi ya kutreat fencing poles, electricity poles, telecommunication poles na ambao pia. Shiristi. Tarora. Tugakwamukira rege mitambo-ini mweroreri tuthie na mbere na mohoro. Gikundi gia Saidika unyitaniri-ini na Revitalize Homes and Gardens ititigetwo na thutha mihango-ini ya uhandi wa miti igithie na mbere na mahadire miti kiharo-ini kia Ngong Race Course county-ini ya Nairobi. I will plant a tree, water the tree. Ni mpango huu ambao tunaufanya hapa katika kiwanja cha Ngong Race Course, ambako tunanuia pia kupanda miti zaidi ya maelfu na maelfu hivi leo. Tumejiunga pamoja na marafiki wetu pia ni wadhamini. Hao sio wengine bali ni Revitalize Homes and Gardens ambao wanahusika na masuala yote ya landscaping. Hao tumeweza kujumuika nao hivi leo kwa kuwa wao wako na mbegu ama miche ya miti na wamekuja kutusaidia miti hii na miche ambayo wametupa. Ndio sisi kama wanadagoreti tukajumuika nao na tukapanda miti hii yote. Thirikari nĩ hotorete kuhura njeki na njĩra ya guthukira kigina kĩiganu mendekithia ma mogarũrũku rũhonge-inĩ rwa gĩthomo marĩa merĩgĩte kũrekererio. Ũhoro ũyũ nĩ kũringana na mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya gĩthomo Bellew Kipsang hĩndĩ ya mĩhang'o ya gũthũrima igeranio cia KCSE, kũrĩa ningĩ orĩtie arutwo arĩa mareka kĩgeranio gĩkĩ memenyerere kũgwa mũtego-inĩ wa kũgũra igeranio cia mathara iria iratambio nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Kiumia kia mbere kia igeranio cia KCSE gĩkĩinĩkĩrĩria arutwo 46 nĩo marerĩkana gũikio ngono makĩgeria gũkungia wara igeranio-inĩ ici. Nĩ riboti ĩrekereirio nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene kanjũ-inĩ ya igeranio David Njeng'ere ũrĩa ugĩte arutwo aya manyitĩkanire na thimũ ona maratathi hĩndĩ ya igeranio. Ndeto ĩrĩa yumbũkĩte arĩ atĩ arutwo marenderio igeranio ici kũhĩtũkĩra nenda cia ũkinyanĩria. Kiumia kĩu kĩrahĩtũkire
igeranio nä rekirwo wega må no bå rå ri wothe tondå ona kå rä a guothe kå rarä na thä na wa mä thiä nä å ndå wa mbura NEC nä rahotire gå twara helicopters na gå tirä mwana ona å mwe å ragire wä ka kä geranio nä tondå wa mathä na macio ma mbura. Maabitha githomo aria marokete thukuru-inĩ itiganĩte kũhingũra maratathi nĩ morĩtie aria mararugamĩrĩra igeranio ici gũtigĩrĩra arutwo matirĩ na kanya ga gũkungia wara oro wothe. Let's leave children be children. Let them realize their full potential because we've been good coaches. We've been good mentors. We've coached them adequately. Let's not be worried. They'll be able to run this race on their own in the best way that is there. Let's allow them. Hũthĩra ũũgĩ ũrĩa ũgĩte naguo thĩinĩ wa mĩaka ĩna thĩinĩ wa kĩgeranio. Tiga gwetha njĩra cia mũkato thĩinĩ wa kĩgeranio. Hũthĩra maũndũ marĩa ũthomithĩtio nĩ mwarimũ waku na ithuĩ twĩ NEC nĩ tũgũkwacua atĩ nĩ tũka make sure nĩ twakorwo twĩ very fair kũrĩ we na kũrĩ ciana iria ingĩ ciothe ireka kĩgeranio thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Ciĩgiĩ mũtaratara mwerũ wa gĩthomo, mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ĩno Belio Kipsang augĩte thirikari nĩ ĩkũrekereria mbeca iria igũtigĩrĩra nĩ makinyanĩria mendekithia marĩa marutĩtwo na marĩa nĩ hamwe na waki wa irathi cia arutwo a grade 9. We shall continue to consolidate them. We are putting in some resources together with the CDF to ensure that we have adequate classrooms in grade 9 in 2025 in our current primary schools where junior school is domiciled. We are also working with CDF and other partners to ensure that we have integrated resource centers which will be useful for us in our sciences. But meanwhile, we are encouraging ourselves that let's share the facilities that we have. If there is a junior school next to your high school, you can share with them some of your facilities so that they can be able to move forward. Igeranio ici cia KCSE itanyĩtwo gũkorwo igĩthiĩ na mbere nginyagia tarĩki 24 mweri-inĩ ũyũ. Ngĩribotera Inoro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Atongoria matiganĩte kuma kaunti ya Murang'a aria barabara ya Maumau ĩtuĩkanĩirie icigo-inĩ ciao cia ũmbunge nĩ morĩtie thirikari kũiga keheri-inĩ kĩmanjĩka gĩa ciringi bilioni 2 nĩguo gũtigĩrĩra waki wa barabara ĩno nĩ warĩka. Matongoretio nĩ mũmbunge wa Kigumo Joseph Munyoro na mũrunawe wa Kangema Peter Kĩhũngi maugĩte ĩno nĩ ĩmwe ya tabarĩra iria cigũkorwo na ũguni mũnene gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri ĩndĩ nĩ iregucia. Victor Kĩnuthia arĩ na riboti makĩria. Waki wa barabara nene ya Maumau nĩ ĩtuĩkanĩirie kaunti-inĩ ya Murang'a, Kiambu, Nyeri na Nyandarua nĩ warũgamire. Rĩrĩ mbura ĩrathiĩ na mbere kura, mũingĩ wa kũrĩa yenjetwo no ĩndĩ gĩtiganĩrio tũirio thĩnĩkaga nĩ mĩthiĩre hamwe na miumĩrĩrie ya magetha mao. Koguo nĩ tũrehoya thirikari ĩthiĩ na mbere gũtũtengateng'ereria barabara icio nĩgetha rĩrĩa twakinya ta misimu ĩno ya mbura ĩkahotaga gũkorwo ĩkĩgereka na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩ gĩtũmi gĩkĩ gĩtũmĩte ambunge arĩa barabara ĩno ĩtuĩkanĩirie kuma Murang'a gũikia ihoya kũrĩ thirikari. Mbeca cioneka cicokererio na nĩ tũĩ kwĩ mbeca president arathire araheo kũrĩa mwena wa China na nĩ cia barabara na tondũ kinya andũ arĩa maratwakĩra bara ici nĩ o China tũrenda moke mambe maheo mbeca ciao matigĩrĩrwo nĩ macokereria bara. Matongoretio nĩ mũmbunge wa Kigumo Joseph Munyoro na mũrunawe wa Kangema Peter Kĩhũngi marenda thirikari ĩige keheri-inĩ bilioni 2 nĩguo barabara ĩno ĩrĩkange. Tũrenda bajeti ya milioni 260 cia kũhutia Maumau kwa Munyoro na kũhutia Maumau Kangema na Mathioya. Bajeti katiri irekirwo irarengwo milioni 175 igikomba yambĩrĩkie bilioni 2 Maumau mostly mwena wa Road 2. Tũngĩamba tuheo bilioni ta 2 gũkũ Murang'a nĩ igũtindĩka bara ici ituĩke nĩ cirakinya handũ ingĩthiĩka tondũ mbeca iria itigarĩte nĩ bilioni 6 na tũngĩheo bilioni 2 kana 4 mwaka ũngĩ ũgĩthira tũgũkorwo tũninĩirwo bara citũ. Wona barabara ĩno yarĩka mũingĩ wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ ga bũrũri nĩ ũkũgunĩka kũrĩa morĩtio kũiyũkia mweke ũyũ na gũcokereria ũrĩmi wa indo itiganĩte na ũyũ nĩ mũmbunge Betty Maina. Twĩtĩkĩre kũrĩma mĩgũnda ĩyo o mũndũ wothe etĩkĩra kũhata gwake thomi bũrũri wothe nĩ ũgũthira. Ndĩmwĩhoya atumia handai mĩtĩ ya makorobia na mũgetagĩrĩra hĩndĩ ya kĩmera ti kwendagia
kwendageria broker. Ino nĩ imwe ya tabarĩra iria ciambĩrĩirio nĩ thirikari ya President Uhuru Kenyatta. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kangema kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia. Kuma Murang'a tuthie kaunti-inĩ ya Kiambu kuria honge iria ciekaga uthuthuria wa mbegu Kalo na ruhonge rwa uthuthuria wa mĩtĩ KEFRI nĩ inyitanĩire na ngwatanĩro ya arĩmi KENAF mũbango-inĩ wa gwĩka uthuthuria wa gũciarithania mbegu cia waru matũra-inĩ marĩa makũragia waru kwa wĩingĩ. Itanya nĩ gũciarithania mĩhĩrĩga mĩerũ ya mbegu cia waru nĩguo arĩmi marĩme magethe na mendie waru igwĩtiria ũgarũrũku wa rĩera hamwe na gũikara ihinda inene ciagethwo nĩguo mũrĩmi akahota kwendia na thogora mwega. Charles Gekuga wa Kariuki ni aratarĩria. Kĩgomano-inĩ kĩa arĩmi arĩa makũragia waru bũrũri-inĩ rungu rwa iburi rĩa ngwatanĩro ya arĩmi bũrũri-inĩ KENAF nĩkuo honge ici cia uthuthuria wa mbegu Karo na rũhonge rwa gũthuthuria ũhandi wa mĩtĩ KEFRI manĩrĩire kũhuka kwa waru kumana na arĩmi kũrĩa mbegu hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ kwaru na nginyagia rĩu matirĩ marakinyanĩria gũciarithania na kũrĩma waru. Since twina limitation cia mĩgũnda rĩ rĩu igakorwo nĩo marakũria na mĩgũnda yao na resources ciao ithu tugacigũra na tukenderia arĩmi arĩa angĩ kwa nĩ tũra increase handũ ithu tukorwo nĩ ithu twina ĩka ta 10 rĩ tukona rĩu farmers no makinye much acreage nene gũkĩra ũguo koguo kwina initiative ya ũkũria mbegu na arĩmi koguo nĩyo tũrona nĩ gũteithia arĩmi. Mĩhĩrĩga mĩerũ ya waru iria cikũhota gwĩtiria ũgarũrũku wa rĩera na wona ciagethwo cikahota gũikara ihinda iraya itegũthũka nĩ thundũrĩtwo nĩguo gũteithĩrĩria arĩmi kũrĩma waru na kũhũnia thoko ya waru bũrũri-inĩ. Wale wanauza pembejeo za kilimo agro dealers wamefundishwa ni mbegu gani wanafaa wa stock sehemu gani, ni mbolea gani itakuwa mzuri sana kwa wakulima kutumia ili waweze kusalisha chakula mzuri. Leo honge ici inyitanĩire na arĩmi mĩgũnda-inĩ nĩguo gũkũria mbegu iria maracoka kwenderia arĩmi a matũra marĩa mbegu ĩno ĩreka wega yahandwo na thutha ũcio honge ici ikanyitanĩra na ataaramu nĩguo arĩmi monio njĩra nginyanĩru cia gũkũria waru. Tura produce variety ingĩ kwĩna iria ciĩtagwo kwĩna variety ĩtagwo Unica, kwĩna variety ĩtagwo Dutch Robin na kwĩna ĩngĩ ĩtagwo Wanjiko. Wega wa variety ici nĩ atĩ nĩ a bit improved turauga in terms of production na in terms of resistance he mĩrimũ na kĩ na ũndũ ũrĩa ũngĩ mwega nĩ atĩ nĩ irĩ shelf life. Kuguo ona mũrĩmi angĩgetha no acige aikorwo thoko nĩ njũru hĩndĩ aragetha cietererie thogora mwega. Gũkoretwo na ũnyihu wa waru bũrũri-inĩ kuona arĩmi nĩ marĩire mbegu hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ kwaru na rĩrĩa kũraurire arĩmi marahanda mbegu ĩtarĩ nginyanĩru ũguo ĩkanyihia magetha na gũcũngĩrĩra arĩi a waru kũgũra waru kuma nja wa bũrũri. Thĩna ũrĩa mũnene ũrarĩho nĩ production nĩ mbegu, nĩ wagi wa mbegu na ũngĩrora ta last year nĩ kũrarĩ na ng'aragu. Kuguo andũ magethire waru iria marĩ nayo makĩgetha makĩrĩa nginya mbegu. Rĩu nĩkĩo gũkoretwo kwĩna a shortage, a very big shortage ya waru. Rĩu arĩmi marenda kũhũthĩra fertilizer ya raithi ĩrĩa marenderio nĩ thirikari kũrĩma na kuongerera magetha nĩguo maihũrie gĩkabũ kĩa irio na kũnina ng'aragu bũrũri-inĩ. Ihu wa waru gũkũ bũrũri-inĩ umanĩte na arĩmi kwaga mbegu thuranĩre iria ingĩtiria rĩera rĩa kũrĩa kũheanagwo na kũhandagwo waru gũkũ bũrũri-inĩ na rĩu marenda gũkorwo makĩheo mbegu icio nĩguo mahote kũrĩma waru iria igwĩtiria rĩera rĩa kũrĩa kũrĩmagwo waru gũkũ bũrũri-inĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Tigoni Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Charles Gekuga wa Kariuki. Na tukaingira riboti-inĩ ya Ituge mwana wa kahĩ arĩkia kĩrathi gĩa kanana akoragwo abangĩirwo igongona rĩa irua rĩa kũmũkĩria gĩkĩro-inĩ kĩu kĩngĩ kĩa mũtũrĩre, igongona rĩrĩa rĩũkaga na motaro ma gũtuĩka mũndũrũme wĩkinyĩire. No mwana wa mũirĩtu kaingĩ nĩ ariganagĩra na nĩkĩo Regina Wanderi kũgerera ũmenyeru wake wa wĩra wa ũtarani wa mĩaka mĩingĩ akoretwo agĩtwarithia na mbere tabarĩra ya kũhe airĩtu motaro ma kũmahe mwerekera na kũmarũgia gĩkĩro-inĩ kĩu kĩngĩ kĩa mũtũrĩre.
Rifoti cia mahinda kwa mahinda ikoretwo ikionania mwana wa kairetu ario hatikaine kumana na mathina matiganite maria maramutunga muturire-ini. Mamwe ma mathina maya ni kuhanda mwiretu ari na thi wa miaka 18 undu uria wekiraga aingi igeca muturire-ini wao na magatigwo makinya maingi na thutha ni aruna ao. Kuremwo gwetiria mathina maya kugiritanitio na ithenya ria kwaga motaro kana gutarwo uria gutafatio ni andu matari na wigiririki wa gutarana. Nikio mutarani Regina Wanderi kwa ihinda ria makiria ma miaka 15 akoretwo agitabania tabarira itiganite cia gutara mwana wa muiretu, na imwe ya tabarira icio ni gutara ciana cia airetu iria ciarikia kirathi gia 8. Tukacoka tukamatwara through that symbolic rite of passage, tukamonia uria mundu agirire ni gwituika muiretu mugima na muiretu ikindirite. Wona mwana wa kai nona riu ni arathia koyo ni athuri agagithia gatarwo akerwo mudrume ni mugambo mudrume ikaraga, because in every process hena choices na choices cio hena maundu gutua, hena matua gutua, na matua maria gutua ri ni megutwara wega kana maguthukie. Regina arauga riria airetu aya marikia kirathi gia 8 na magaikara mucii kwa ihinda iraihu makoragwo mangetheirwo ni mogwati matiganite, na nikio tabarira ta ino ya kuheana motaro ya bata na tukamathomithia nginya muiretu uyu akiuma moko-ini maitu ni amenyete what it is kana uria kuri muiretu guikara emenyete nginya gatuika kiria riragiria gutuika ata na distractions tondu ndanemenya uria mwiri wake urutaga wira kana ndanemenya ni tondu uria arumagwo ni nyina kana ni ababa wao kana ni gukwirwo ni aciari macio mothe matige gutuika itumi. Mogaruruku maria mahanikaga mwiri-ini wa muiretu rimwe ni matumaga age kwimenya, na Regina arauga mwana wa muiretu no ore angiaga gukorwo arungitwo wega na njira ya ugima. Na ugima ucio urabatara atia kwiyenda, kwimenya na gutua matua ma guikara wega, kwiyenda gutua matua ma guikara wega, na nikio riu ithui andu a FGM tugitumitaga FCM, female confidence making. Muiretu ucio agakura eno saba no atuike mutongoria wa bururi, mutongoria wa nyumba yake, mutumia uriheaga muthuri wake gitio Ngai amuhe muthuri. Aciari amwe onao morotetwo ni undu wa kuhitithia ciana ciao tondu handu ha kumatara maramahe kihonia kingithukiria ciana ciao muturire wao wa thutha-ini. Riu thiko ici ri maragura ndawa cia kubanga uciari na ni uciari mwana atari. Riu this time round twamera how serious it is. Mwana ona arakwira ni mami anjiraga no nginya ndizuie ona ngithie handu no anjiraga ngithie handu ngemenyera tugithie bash nigetha ngemenyerera ni tondu na kwimenyerera ni kunywa ndawa cia kubanga uciari. Riu no undu ucio ni kiundu tutakoragwo nakio na muciari ndange imagine ciana cia thiku icio ko ni njohi. Riu no horo wa njohi ona mutumia kunywa njohi tonaga undu ucio ni kama tabu. Riu ona magioka guko ni matwiraga ni ndaheirwo ni mami, naona ni mami unyonetie mami to ni anyuaga. Riu tukamera riu mami kando we wanyua ri ni urona maciaro mami wanyu muonete maciaro mariku o makoiga never again. Aciari angi nao makoragwo na uritu wa kwariria ciana ciao ndereti-ini imwe, angi magatahwo mawira-ini mao na koguo makaga ihinda ria ciana ciao, na riu itigagwo ithomithio githomo kia muturire ni thi. Makoragwo mari ciana cia ndigwa na mena aciari tondu aciari they are very busy. Oko ni mathina maria maragia ri aciari acio hau kavera ri ni marahithahithanagia aya ri urona mundu aroya mwana kamuhe horo muingi muno wa muriu wa baba wao kana wa mami wao, koguo utiganu ni muingi wa maundu ta macio. Kioneki kia Regina Wanderi ta mutarani ni kinene tondu arenda gugakorwo na mweke wa kuhingurira airetu aingi mirango yake na kumahe ciugo cia bata cia gutuma matuike andu akindiriku. Ngagia na institution iria igakorwo igiteithia kana ikimenta mwana wa kairetu, na nigetha athuri kana arume aria othe marathomithio maundu mega ma gukorwo mari arume responsible, magakorwo makiona atumia kugura atumia very responsible. Tabarira-ini ya ituge tugitambura Regina Wanderi, njitagwo Gathoni wa Jehia. Na tugicokereria bitika cia rutu mathako-ini ma mubira wa maguru na volleyball gutirihwo.
umejipanga navyo sasa? Nakuga na nimejipanga na ka app hivi na app na everything. Good stuff. Weni progi gani yenye huku nice kwa your app? Actually for mimi napenda stories za watoi sana. Alafu bado kuangalia pande ya tumbo kidogo, lazima ni watch Bachelor's Kitchen, najua muhimu kukula. Okay. Alafu sasa jueni subscriber mtu yangu. Sukule ka lunch. Shukran manze, shukran. Natolea former na mjini. Thanks manze. Kila wiki shinda kila mwezi shinda mamilioni. Goko kwa Alpha Mabati we customer wito we wafata muno na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru editwa ria muhigireire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itungurani ya mabati iria tukoragwo nayo wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita nitui ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutegũkũrĩhia tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. New Stay Soft Adric Concentrate. 1. It is 4 times more concentrated. 2. It is packed with 4 times more fragrance. 3. 1 bottle gives you 40 washes. New Stay Soft Adric Concentrate. Also available in convenient sachets. Wekelea na shabiki kaende. Kwa majina naitwa Lele Katap David Loiputo kutoka Samburu. Kazi nimeajiriwa kwa kampuni. Nilipopigiwa simu nilisikia nguvu imeisha, kapata wasiwasi. Shabiki.com nilijulia kwa Radio Citizen TV. Hapo nikaanza tu kucheza mpaka sasa nikakuja kuangukia bahati yangu. Hizi pesa nitatumia kuanzisha biashara. Nawaambia Wakenya wote washiriki Shabiki sababu ni ya kweli, wajaribu bahati yao na watafanikiwa kama mimi. Wekelea na 50 bob pekee for a chance ya kuomoka na 500k. Lazima kaende, yende kila wiki. Play responsibly. Betting can be addictive. Not recommended for the persons under the age of 18. Authorized by BCLB number 587. Mimi hufanya kazi ya kutreat fencing poles, electricity poles, telecommunication poles na ambao pia ukiwa nazo mimi na treat. Kuna size tofauti, kuna 10 meters, kuna 12 meters, kuna 14 meters. Hiyo miti lazima tuipe warranty kama ya miaka 25. Isiwe ati miaka kadhaa. Netwacokereria na riu tukiingira iharo-ini mbitika cia mubira wa maguru na volleyball ward-ini ya Rocho gicigo-ini kia ubunge gia Kandara kaunti-ini ya Murang'a ni itirihitwo kuria timu iria cirahotire citugitwo na iheo ngurani ni MCA wa ward ino Naomi Nyambura hamwe na CC wa mathako thirikari-ini ya kaunti ya Murang'a. Victor Kinuthia ni wora tuguthukia kiharo-ini gia Githumu kuria mbitika ici inyitire thinga. Kiharo-ini giki gia Githumu Kandara ni kuo mbitika cia final cia mubira wa maguru na volleyball citiriheirwo na hari timu 15 timu 3 nicio irakinyire gikiro gia finals. Timu ya Githumu FC niyo irarirukirie Federa thutha wa kuringa timu ya Black Stars na bao 3-0. Mbitika ici na iria ciraharĩrĩirio ni MCA wa wadi ya Rocho Naomi Nyambura cikuruhanĩtie andũ ethĩ hamwe na nginya timu cia atumia. Andũ akũrũ nĩ tũremereirwo mũno nĩ maũndũ maingĩ na tũngĩhota gũsupportwo wega na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire mũtũrĩre witũ ona nginya ciana iria citũ nini no ihote gũthiĩ nacio cikũrĩte na nĩgetha tuhote gutwarithia bururi witu na mbere. Mbura nene ĩrĩa ĩraringanaga ndĩnagiria mbĩtĩka ici cithiĩ na mbere. Haha mbica ya gũthũkanga kwa iharo kaunti-inĩ ya Murang'a ĩkĩyumĩria wega. MC ũyũ augĩte no ĩgũthiĩ na mbere kũnyitĩrĩra iheo itiganĩte cia ikaria wadi yake. Ayuthi aitũ tũtigetĩkĩra hĩndĩ ĩngĩ niĩ ndĩ Naomi mahũthĩrwo na njĩra ya siasa
nĩ atongoria arĩa mekwenda o kũmahũthĩra siasa-inĩ tũrĩkoragwo nao kuma kĩambĩrĩria gũthiĩ na mbere na tũtirarũgama. Arĩa marahotanire maraheagwo mbeca baribari hamwe na ikombe cia trophy. Ngĩribotera Inooro TV kuma Gĩthumu Kandara kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Kogena kwa Luke Kiprop na Naomi Chepkorir nio marathamakire mahenya-inĩ ma marathon ya Iten muthi wa ira. Kiprop ararekirie ihenya ewa mbere mwena wa arume na mathaa mere ndagika 13 na sekondi 19. Charles Kimeli ararekia ewa kere nake Edwin T ararekia ewa gatatu. Chepkorir arahotire ihenya ria atumia na mathaa mere ndagika 32 na sekondi 36. Lina arare wa kere nake Caroline Kimodop ararekirie ewa gatatu. Mara ya kwanza kukimbia Kenya marathon. Nimefurahia sana, ngawacha haikuwa rahisi. Ilikuwa hard course, ilikuwa inanyesha kidogo. Nimefurahia sana. Niliona nikasema maybe wataniwacha mbele, nikasema heri niende